Amũkĩra ngeithi ciakwa, mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Ngũgeithie na ngwĩre happy Easter. Nĩ twakĩambĩrĩria ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa Good Friday, mũthenya ũrĩa tũkĩririkanaga gũkua, na toho kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũkĩririkanaga ona kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngũgeithie na ngehoka harĩa hothe ũkĩrĩ maũndũ nĩ makĩagĩrĩire na ũkĩrĩ na mũthenya mwega na holiday yaku nĩ ĩragĩgũtwarithia wega. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci na njikarĩire handũ-inĩ ha Wambũi wa Macharia nĩgetha tũkorwo tũgĩgũkinyĩria marĩa tũkĩrĩ namo. Ririkana no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri itũ, nĩyo 22488, na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV. Na hihi ũngĩkĩendithĩria andũ erĩ thigũkũ njega, nĩ ngũkorwo ngĩmĩrora. Na tũkĩambĩrĩria marĩa tũkĩrĩ namo nĩ atĩ etĩkia a Kristo guothe bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aruna ao guothe thĩinĩ wa thĩ kũririkana Juma Theru, ĩrĩa mararirikana mĩtangĩko ĩrĩa Yesu Kristo agereire mbere ya gũcoka kwambwo mũtharaba-inĩ. Etĩkia a kanitha wa Catholic amwe ao marokire njĩra ya mũtharaba, angĩ nĩ hĩndĩ maratiriha, na angĩ manyitĩtwo kana matanyĩtwo kwanjĩrĩria njĩra ya mũtharaba ĩrĩa ĩkũgĩthirĩrĩra thaa 9 rĩrĩa Yesu ambirwo. Rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki magĩtiriha njĩra ya mũtharaba na Akristo a Kagwe, gũkũ nĩ mwena wa Rari. Nĩ thengio, Ikua, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega mũno, na nĩ toguo watarĩria nĩ atĩ tũrĩ thabarĩ-inĩ ya njĩra ya mũtharaba ũmũthĩ, tũkĩnyitanĩra na Kristiano thĩinĩ wa thĩ yothe tũgĩkũngũĩra ikua rĩa Kristo mũtharaba-inĩ. Na koguo kuma o rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie njĩra ĩno ya mũtharaba, tũtigĩtie o itithio cigana ũna nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkia gĩtithio kĩa mũico, na tarĩa twatinda tũgĩtwarana hamwe thĩinĩ wa Ruru tabarĩra ya Rurumũka. Maihi ciũria nyingĩ iria ingĩyũria, na kĩrĩa kĩũria tũngĩũria batha ũrĩa twĩ nake kwa ihinda rĩrĩ: batha, nũ ũthondekaga karenda ya kuga hĩndĩ ĩrĩa Easter ĩgũkorwo kuo ihinda rĩa mwaka? Karenda ya kanitha ĩthondekagwo nĩ andũ metagwo Liturgical Commission thĩinĩ wa kũrĩa Roma, na nĩgetha ĩgoka ĩtirikĩte down nginya ĩgakinya kwĩ the Episcopal Conference, na nĩgetha nao matũwĩre mahinda marĩa tũgũkorwo namo thĩinĩ wa kanitha. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoragwo ona tũkĩrora kuma kĩambĩrĩria kĩa maũndũ, from the history, the runa kana ũthiĩ na maita maingĩ. Ona thigũkũ ici tũkũngũagĩra originally itiarĩ thigũkũ cia ũkristiano, ciarĩ thigũkũ cia pagan gods, igoka igatuĩka christianized nĩgetha ikambĩrĩria gũteithia Akristiano kũhĩmbĩria maũndũ marĩa marikĩru mũno makĩria. Na hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kanitha ĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra gũkua gwa Kristo, na ĩrĩa hihi mũngĩenda Akristiano makĩinũka thutha wa igongona thaa 9 makorwo menayo? Ndũmĩrĩri ĩrĩa tũhetwo nĩ kanitha ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hũthũ mũno, tondũ nĩ tũrerwo tũthiĩ na mbere kũhoera mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ maũndũ marĩa mekuo, tũthiĩ tũkĩhoyagĩra atongoria, ona ithuĩ ene twĩhoere ta citizens, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na ithurano iria igũka mwaka ũyũ tũrorete. Na kĩa mũico mũno makĩria, ndũmĩrĩri ya kanitha nĩ hũthũ mũno: twendane. Thank you mũno. Ũguo nĩguo gũkĩhana, tũrorete gũthiĩ kũrĩkia itithio ciothe 14 cia njĩra ya mũtharaba mũthenya wa ũmũthĩ, Akristiano makĩheo ndũmĩrĩri ĩyo ya kwendana, kũnyitana na gũkorwo marĩ na ũrũmwe ũmwe maũndũ-inĩ mao mothe, nĩguo onao thabarĩ yao ĩkorwo ĩkĩhũtha, ti mathiĩ makambwo mũtharaba-inĩ, no nĩ makorwo makĩona ũthamaki wa Ngai wa muoyo wa tene na tene. Thengiũ mũno, Ikua. Reke ithuĩ tũthiĩ na njĩra ya na mbere na njĩra ya mũtharaba, nawe ũthiĩ na mbere na gũthoma mohoro. Nĩ ngatho, Gĩkunga wa Kariũki. Ndakĩigua ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na muoroto nĩ andũ kwendana, na ĩkĩrĩ ndeto njega na makĩria rĩrĩ twakĩingĩra mweri ũyũ mwerũ, mweri wa ĩna. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ, Jackson Ole Sapit, nĩ akomithĩtie mũtugo wa atongoria kuonania mwĩyendo wa kwaga gwĩciria mũingĩ ũrĩa mehokeirwo gũkorwo magĩtungata. Akĩaria thutha wa igongona rĩa mahoya ma Juma Njega kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Sapiti augĩte mũrurumo-inĩ ũyũ wa Bathaka nĩ wega kwĩruta na mũhano wa Kristo ũrĩa onirie na kwĩrutĩra gũkuĩra kanitha wake. The death of Christ has given us hope that in him there is a resurrection. In him there is new life. In him there is eternal life. And therefore the invitation this Easter season 2020-26 is that let us embrace this faith, for in it we shall be able to attain the full measure of eternal life, because Jesus has given us a means and the way by which we can be able to access that special place in the presence of God. But also the demonstration of this day is a demonstration of sacrifice, a life of sacrifice, one giving and outpouring themselves for others. And therefore, as a people and as a nation and as Christians, we are asking ourselves to sacrifice for the sake of those who are in need, those who are experiencing hardship in their lives. Maybe they are needing provisions of one thing or another. They need our prayers. They need our hand to hold them and bring them back to a place of hope. Because Golgotha is a place of hope for the Christian family through the sacrifice of Jesus Christ. It's also a demonstration of emptying oneself for the sake of others. And this is a call to us, even the leadership of this nation and us in the church. We have been called and invited to empty ourselves for the sake of others. The problem we have in our humanity today, not only in Kenya, the world over, is that when people are sent to leadership, it's an opportunity for them to amass for themselves or to control for themselves and leave out the rest of the people outside. Our call is, as we follow Christ, is a moment of self-emptying. And that self-emptying is giving for the cause of others, caring for the needs of others, minding about the welfare of other people. And therefore, we need all of us to mind about the welfare of each and every one of us in every measure, in every sector, in every space, particularly in the spaces we are getting in Kenya as we march to 2027, which is our election year. Our call to all our leaders is to empty themselves for the people of Kenya, sacrifice for this nation. We are seeing politics of self-preservation, self-actualization. That's not the way of Jesus. The way of Jesus is self-emptying for the sake of others. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ rũhonge rwa DCI nĩ rũcakaĩte nĩ wongerereku wa gũtiganĩrio gwa ciana kuma mĩciĩ-inĩ iria cicokaga gwĩkora ikĩũrũra thĩinĩ wa mataũni na imwe igekora mĩciĩ-inĩ ya ciana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Abraham Mugambi augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona aciari amwe makĩrekereria ciana inyamarĩke o magĩthiaga na mbere na mĩtũrĩre yao o ta mũtugo. Makĩaria hĩndĩ ya gũtuga ciana cia mũciĩ wa ciana wa Little Angels Nyeri nĩ ihetwo na thigũkũ ya Easter. Mugambi augĩte nĩ mahĩtia kĩwatho mũciari gũtiganĩria mwana wake no atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Environment. It is really unfortunate when we see able people neglecting their responsibilities. It is criminal and will not tolerate where we have parents neglecting their children, neglecting their responsibilities as parents. It is criminal. It is not acceptable. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ maabitha aya nĩ matugĩte mũciĩ ũyũ wa ciana na indo cia mahũthĩro arĩ kĩonereria kĩa ũnyitanĩri wao na mũingĩ makĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter. Jamii iweze kuwa na utu, izindi kusaidia ambao hawajiwezi katika katika nchi yetu. Mũramati wa mũciĩ Esther Wanjikũ agĩtũgĩria ũteithio ũrĩa amũkĩrithĩtio nĩ rũhonge rũu gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũikĩria mũingĩ rĩtana rĩa kũnyitĩrĩra mĩciĩ ya ciana nĩ ũndũ wa moritũ marĩa maragerera. Nĩ gũkoragwo na mathĩna maya na maya makĩria school fees ona irio tũteithagio nĩ well wishers no matihũtaga. Kenyans nĩ andũ a bata mũno tondũ ndirĩ ndona twagĩte irio na tũrehagĩrwo nĩ andũ. Ũndũ ũcio nĩ ndakena nĩ tondũ kũrĩ andũ aya muoka nĩ muona ũrĩa tũkoragwo tũhana. Aruti a wĩra ndirĩ, no ti aruti a wĩra mangĩaga marĩ kuo no mbeca tũtirĩ. Mũciĩ ũyũ wa Little Angels kũrora ciana ici kũmahe mwĩhoko na kĩrĩa kĩnini twoka nakĩo nĩgetha onao arĩa angĩ magĩkenerera thigũkũ ya Easter onao magakorwo na kĩndũ gĩa gũkenerera. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwararamia barabara ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Ũhoro ũcio ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũharĩria mathiko ma andũ 16 arĩa merĩga gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara hakuhĩ na University ya Dedan Kimathi, arĩa magathikwo mũthenya wa Jumaine yũkĩte. Ngarama ya mathiko na ya kũrigita arĩa magũrarire ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari, no bamĩrĩ 4 harĩ 14 iria endwa ao acio 16 makuire nĩ cirĩkĩtie gũtwara mĩĩrĩ ya endwa ao matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri, kũrĩa o bamĩrĩ ĩraheo ciringi 150,000 cia gũteithĩrĩria na mathiko. Thengio muno andu ni makuhota kuoyo wothe amwe ni handi riu andu magathikana muthenya wa wairi family ta 5 na icio ingi itikahota guthikana muthenya wa hindi iyo, koguo ni ciibangite uria nacio igathikana leta. Koguo hari ici 7 iti ciatigara nitukamatwara nginya kabiro-ini na turikie wira uria tugeka kabiro-ini, tucoke macokio thiini wa mochari na turihe gwathie mathiko muthenya uria ubangitwo, no ukorwo uri wetatũ kana wena kana wetano kuringana na uria family igutwira. Iguru ria maundu mau mothe nituguteithania nao uhoro wa mibango iria yothe igekwo muthenya kuria kabiro-ini. Twina mwihoko muthenya wa wairi Deputy President Kithure Kindiki ni agakorwo agiuka, na muthenya wa umuthi ni twamukiririe uteithio kuma kuri President mena Deputy President, na matutumira uteithio uria uratuteithiriria kuruta mawira maya. Currently twambite ku focus muno na uhoro wa kuhurukia endwa aya itu, no ta thirikari barabara iyo ni ya andu metagwo Kenha, na ni tu engaged nao kuhitukira Department ya Infrastructure, ni tondu handu hau ni hakuhiriirie andu muno, hekirwo kimenyithia kia black spot, na ona kungihoteka hekirwo bump ya ku reduce ihenya ria ngari yumite na muiga kuma ikurukite kuma Golden gigakinya hau, na wanaendelea kupata matibabu. Na pia hao hizo familia ambazo ziko kule wale wako kule hospitali, pia hata hao watapata usaidizi. Kwanza watapata usaidizi wa kugharamia zile ile matibabu ambao wanapata, na pia kama hizi familia zingine vile ziko hapa pia tutawaangalia, hata wao tutapatia zile pesa, kwa sababu ili hata hizo familia wanatumia pesa nyingi kuja hospitali kila familia. Kwa hivyo hata hao katika ile pesa ambazo zimepangwa hata wao yao itakuwa. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Na tũkĩrika riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ maabithaa a borithi na maabithaa a njera rĩu no mamũkĩre motungata ma ũrigiti kuma makĩria ma thibitarĩ 6,000 irĩ cia thirikari kana cirĩ cia andũ kĩũmbe. Ũũ nĩ thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgitĩri kũrugũria mũbango mwerũ ũrĩa ũretwo Usalama Cover rungu rwa SHA. Makĩria ma maabithaa 100,000 marĩtungatagĩrwo kwambĩrĩria mweri ũyũ na gũthama kuma mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrarĩ hau kabere rungu rwa kambuni kĩũmbe ya insurance. Mwangi wa Maina nĩwe ũratũhinyĩria ici makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa Avenue kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo mamĩnĩsta Kipchumba Murkomen na Aden Duale magomanĩte kũrugũria mũbango mwerũ wa ũrigiti wa maabithaa a borithi na arĩa a njera, mũbango ũrĩa ũbatithĩtio Usalama Cover na ũrĩkoragwo rungu rwa mũtaratara wa SHA. Mamĩnĩsta aya moigĩte igongona rĩrĩ rĩthaganĩirio thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe arĩ kĩonereria atĩ mũtaratara wa SHA ndũracagũrania thibitarĩ o yothe, na atĩ maabithaa a borithi no mamũkĩre motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ makĩria ya 6,000 irĩ cia thirikari kana cia andũ kĩũmbe. From my interactions with our officers and the presentations they made across the country during Jukwaa la Usalama forums last year, one thing was clear: our uniformed officers deserved a better health cover that is tailored to their unique needs. Any facility found demanding cash from our officers for a covered services will be cited for breach of contract. They will face immediate suspension and they will be compelled to issue full refund. Maabithaa aya a borithi na arĩa a njera no mamũkĩre motungata mothe marĩa abithaa angĩenda rungu rwa kava ĩno njerũ. If you need optical services, you will have a cover. for optical services. If you need dental services, there's a cover for dental services. If you need maternity services, there's a cover for maternity services. Ũtongoria wa borithi nĩ wamũkĩrĩte kava ĩno na moko merĩ, ĩndĩ ũkĩenda ũheani wa motungata ũgacĩrithio nĩguo gũtungatĩra agitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. And also request SHA, CEO is here, that SHA will be able to promptly offer the necessary approvals when requested. Officers working under me cannot serve effectively, respond rapidly to safety and security obligations, and remain focused on the job if they are constantly worried about how to pay for their own medical bills or those of their families. Rungu rwa kava ĩno, maabithaa a borithi na a njera morĩtio gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ rita rĩmwe kwa mwaka nĩguo gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ gũtarĩ marĩhi. Arũgamĩrĩri a mathibitarĩ morĩtie SHA kũhanyũkagia marĩhi nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata. We humbly emphasize that the bloodline of our mission is the timely and full reimbursement of claims. Prompt settlement is not merely a financial transaction, it is the fuel that allows us to buy medicine, maintain specialized equipment, and pay our dedicated staff. Thibitarĩ cia kĩbũrũri ciĩranĩire maabithaa a borithi matiriaraga raini na kũrĩ na kũndũ kwao kũigĩtwo keheri-inĩ gwa kwamũkĩra motungata ma ĩmwe kwa ĩmwe. Ũrugũria wa kava ya usalama ya maabithaa a borithi na maabithaa a njera nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari ya Kenya Kwanza ya kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa maabithaa a borithi, kũrĩa maabithaa a borithi 130,000 na 30,000 kuma rũhonge rwa njera matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ. Thirikari nayo ĩkĩtanywo kũhũthĩra ciringi birioni 8.7. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Avenue gũkũ nĩ Parklands kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩwe Gĩcimũ Gĩthĩnji nĩ eheranĩtie na riboti ya mũtari wa mathabu ma thirikari ũrĩa wĩkĩrĩte nganja harĩ ũheani wa mbeca cia basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni ĩngĩ na ĩngĩ 86.5 kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF gĩa Gĩcũgũ. Gĩcimũ augĩte mũtari wa mathabu ndamũkĩrĩte riboti ya kũigana kuma kũrĩ gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge na kwoguo mathabu make matirĩ na ũma. Boni Wathuku nĩ aharĩirie riboti ĩno makĩria. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimũ Gĩthĩnji nĩ areganĩte na riboti ya mũtari wa mathabu ma mũingĩ ũrĩa wĩkĩrĩte nganja atĩ ciringi mirioni 86.4 itiatwarirwo mathukuru-inĩ irĩ cia basarĩ, akiuga atĩ kwĩna ũteti ũkungĩtio. Gĩcimũ akiuga atĩ he bata mũthũrimi wa mathabu kwambaga kũgĩa riboti kuma wabici-inĩ cia matũra, akiuga atĩ mwaka-inĩ ũrĩa mbeca ici irerĩkana nĩ ciorire marĩ na mirioni 60 cia basarĩ, no ĩndĩ ti mirioni 84 ta ũrĩa riboti ĩno yugĩte. Auditor General mbere akarekereria reports rimwe cia kuthukiria andu maritwa na kuthukiria maobici maritwa, no wega agakonsultanaga nginya na atongoria nigetha makamuba information kuringana na buria kuri, tondu kuga ati mwaka muthiru milioni makiria ya 80 ni ciorire cia mbaca riria twabetwe milioni 63 bau ndurona bena mabitia kwoguo riu no ndi. Augĩte atĩ mbeca cia gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge ikinyagĩra ciana mathukuru-inĩ marĩa mathĩrĩirwo, ũndũ ũrĩa amwe aciari manyitĩte mbaru. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ mũthenya kĩbĩrĩ kuma andũ a Gĩcũgũ mambere wĩra 2017 basarĩ ibeanagwo na waragania ni itĩrĩ ciakorwo ina gatigio ona banini na itĩrĩ ciakorwo na mũndũ wothe angĩkorwo ona wĩtĩtwo nĩ kompyuta oke obici maũndũ make nĩ maroragwa na makathondekwa. Na tondu ũndũ ũyũ ndĩrarigwo nĩkĩ ũrokire o rĩrĩa tũthiĩte kĩthurano-inĩ, kwoguo nĩ ndĩrona taka kũngĩkorwa kwĩna andũ mangĩkorwa me against Gĩcimũ marenda kumbaka ndaka o rĩa tuthiĩte kĩthurano-inĩ mwaka mũku. Na kũringana na riboti ĩno, mũmbunge Gĩcimũ wa Gĩthĩnji arĩ na ciũria cia ceki ya mũigana wa ciringi mirioni 86. Mũmbunge wa Naroko Gabriel Togoyo nake arĩ na ciũria cia ũheani wa basarĩ cia mirioni 218. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kaiti kĩrĩ na mirioni 201, Kirigoris mirioni 138. Waragani ũrĩa ũkoretwo na basarĩ ona tũmũĩ mũno nĩ tondũ wa basarĩ. Aheana aciari niguo aheanaga basarĩ na waragania na amĩanagĩrĩra mũthenya barigici oka amĩkaga sure makanitha mothe nĩ maheo kĩrĩa marũa ma kwanĩrĩra basarĩ. Ceki yaku kũrĩa ngĩretaka ero ũgu ũthi kũrĩa obici ithondekagwa mara iyo iyo no gatwara cukuru ĩrĩa gũtũmagwa na gũkabua ũguo nĩ ndĩuga rĩu mũndũ ũrĩa ngiuga atĩ ndungata gũtirĩ araruta kũndũ gũkũ ĩ ndũĩ barĩa bangĩtũĩgera tũgĩe mũndũ ũrĩkũ tondũ ũyũ nĩ ũtheri twagĩre. Na kũringana na riboti ĩno kwaga gũtwarwo gwa ceki ici nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩa mathĩrĩirwo gũkorwo makĩgunĩka nacio makorwo matiagunĩkire. Kũringana na riboti ĩno Embakasi Central ndĩatwarire ceki cia mirioni 4.4, Embakasi South mirioni 3.6, Mwea mirioni 2.8 hamwe na icigo ingĩ cia ũmbunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ ambunge Babu Owino, Patrick Makau na Ndindi Nyoro nĩ matugĩtwo na ngerenwa ya ũtongoria mwega igongona-inĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ kambuni ya Polytrack gũkũ Afrika. Onake Gavana Simba Arati nĩwe ũtongoretie gũkũ, nake Rahab Mukami agĩtugwo ta mũmbunge mũtumia mwega mũno wa kaunti. Nao mamĩnĩsta John Mbadi na Geoffrey Ruku nĩmatambũrĩtwo. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Ngerenwa-inĩ iria ciraharĩrĩirio nĩ kambuni ya Polytrack Africa, ngoga ya mũmbunge ũrĩa wĩhotorete mũno makĩria ĩthiĩte kũrĩ mũmbunge Babu Owino wa gĩcigo kĩa Embakasi East, gũkũ akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũmbunge Patrick Makau wa Mavoko, nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro akĩnyitĩrĩra namba 3. Babu leading just means that Babu is an extraordinary leader. Others probably might have chosen to be ordinary leaders, but they need to choose to be extraordinary leaders. I'm so proud because I'm number one among equals. I'm number one among great members of parliament. And I'm Muthende. Right. Yeah, and to those who really didn't know who Muthende is, please keep watching the space because I'm delivering for my people. I'm supporting the president fully. I have full faith in the leadership of President William Samoei Ruto. It's what I do on the ground, the service delivery, bursaries that we issue, buses that we've purchased, the water that we've dug for people, boreholes to a number of 28 of them in total, the roads that we've done to a total number of 85 in total. The service that we've done in the constituency is amazing. Gavana wa Kisii Simba Arati niwe ũtugĩtwo ta gavana ũrĩa ũrutĩte wĩra makĩria, gũkũ akĩrũmĩrĩrwo nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mũrunawe wa Machakos Wavinya Ndeti. And this award today is not for me, it's for the people of Kisii. Kisii, we are number one in the map of the country's development and achievement that we have received. Therefore, anywhere Kisii walks, let me be proud that indeed the development you have put in place. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Rahab Mukami nĩwe ũtongoretie gwakinya nĩ ambunge atumia a kaunti akĩrũmĩrĩrwo nĩ Beatrice Adagala na mũmbunge wa Murang'a Betty Maina. Ngerenwa-inĩ ici mamĩnĩsta John Mbadi, Geoffrey Ruku na Kipchumba Murkomen nĩ matambũrĩtwo ta mamĩnĩsta arĩa maretungumania mũno gũtungatĩra mũingĩ. Nake Raymond Omolo, Elijah Mwangi na Alex Wachira nĩ matugĩtwo ta andĩki akaru arĩa marerutanĩria mũno gũtangĩkĩra mabataro ma mũingĩ wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Polytrack John Benson augĩte harĩ bata ũtongoria gũthimagwo na ikĩro cia ũigĩrĩrĩki na cia ũruti wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho Wangari Maria wa Mũigana. Ndĩrakĩririkanio atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wĩnyerekia. Mũndũ ũgwĩtwo Covenant na ũmũthĩ nĩwe batha akĩnjĩra ũmũthĩ nginya nyama matirĩaga, no ndakĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ we akorwo arĩa ngũrwe. Kĩtambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria. Kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ rurumũka. Ijumaa thure. Muoroto ũrĩ mũtharaba ũcenjagia maũndũ mothe. Gũtirĩ ciugo, gũtirĩ gũkũngũywo. Mũtharaba-inĩ, rwendo nĩ kwarwo rwaragwo rũtambũrũkĩte. Kĩrĩa kĩhanaga tarĩ kĩo mũthia, gĩtuĩkaga kĩambĩrĩria gitũ. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ gũkinyanĩra kwa maũndũ mothe. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from. And that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code. And somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na high affinity ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio, huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyaniru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu hari bobo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Magoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana lelelek iyaratalali. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 860 star 411 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kĩng'ori, ndũire ngwĩraga na ndũngĩnjigua. Kira. Niĩ ndirĩ na mathaa ma lecture ciaku. Wenda gũthũkĩria mwĩhaki wĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Benjo nĩ maku. Atia, na nĩ woroka gũtũthũkĩria wĩra. Ũbataire kũrũgama na bamĩrĩ yaku. O marũgamĩte na niĩ atĩa? Ngũnyitie ũgeni rĩngĩ mwĩroreri wa ceceni Inooro TV harĩa hothe ũratwarana na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro marĩa tũkĩrĩ namo nĩ atĩ atongoria a kĩama kĩa Wiper gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩrũngarie mĩtambo na mĩtaratara yayo ya wandĩkithia wa aikia a kura nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makeyandĩkithia. Makĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, atongoria aya a Wiper kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mambĩtie kũũria IEBC gũthũrima register ya aikia a kura wega nĩ amu kũrĩ na andũ matũire marĩ aikia a kura Ĩndĩ magĩthiĩ kũrora marĩtwa mao makaga marĩtwa mao. Maugĩte kũrĩ na mĩhĩnga ĩtiganĩte ĩrĩa ĩraritũhia wĩyandĩkithia na ĩtangĩrorwo na ihenya yaya kũhingĩrĩria andũ amwe gũkanathurana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũrathiĩ rĩmwe kũrĩ angĩ marathiĩ magakora marĩtwa mao matironeka, kũrĩ angĩ marathiĩ nao magakora kwĩna ona marĩtwa ti mao, so there is total confusion kwa IEBC. Koguo tũrahoya rũhonge rũu rwa IEBC thaa ici kwĩna voter massive registration, metĩkĩre marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa mahetwo nĩgetha o mũndũ wothe one haki yake ya gũgaikia kura. Gũtikagĩe na hĩndĩ ĩgakinya mũndũ arĩa megũkorwo matigĩtwo nja makeyũria korwo nĩ maikirie kandi, mũndũ ũrĩa mangĩendire nĩwe ũngĩahotire. Rĩngĩ that number tũngĩenda, tondũ voters card nĩyo currency thĩinĩ wa any transaction of an election in a democracy. So mũndũ ndakae kũiga kandi yake akiuga nĩ agũka gũ vote 2027 na rĩngĩ akaretwo down. So andũ othe maumĩre nginya gũ verify kandi ciao. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuma kaunti-inĩ ya Makueni nĩ macemanĩtie na anyiti itemi matiganĩte, gatagatĩ kao marĩ ateti, andĩki a mohoro, atongoria a ndini, ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩguo gwethana na njĩra ĩrĩa megũkinyĩra na kwandĩkithia aikia a kura aingĩ kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩa rĩkĩheanĩtwo rĩa thikũ 30. IEBC ĩkiuga harĩ thikũ icio 30 na thikũ 3 nĩ mahotete kwandĩkithia andũ 4,000 kũrĩa muoroto wao nĩ kwandĩkithia aikia a kura 54,000 kaunti-inĩ ĩno ya Makueni. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ. Abitha a IEBC kaunti-inĩ ya Makueni nĩ morĩtie anyiti itemi kũnyitanĩra nao nĩguo mahote kwandĩkithia aikia kura aingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka kaunti-inĩ ĩno. We want our stakeholders to assist us in mobilizing of people to come out and register. So far, we have, for those 3 days, we have registered over 4,000 out of our target of 54,000. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Mutula Kilonzo Junior akĩũria kamĩtĩ ĩno ya IEBC kũhe akenya ũma wa gũtabania ithurano cirĩ na waragania, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku mabuku ma IEBC oro ũndũ ũmwe na macini cia ũikia wa kura citithũrimĩtwo ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ gatiba. Mwaka wa 2022 hatujafanya mambo mawili ambayo yalikuwa lazima yafanyike kisheria. La kwanza ni audit of the register, la pili ni audit of the system. Na kwa hivyo ni vizuri watu wakijisajili katika register ya kupiga kura, pia IEBC wajibike ili watu wawe na confidence. Nake Fadĩrĩ wa Gatoreki ũrĩa ũgĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ Father Nicholas Bondi akiuga ihinda rĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte rĩa kwĩyandĩkithia nĩ inini mũno kuona kũrĩ na akenya aingĩ matahotete kuoya ibandĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩhingĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwaga kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Ule muda serikali imepeana wa mwezi mmoja, huo ni muda mfupi sana. Wale ambao hawana vitambulisho ni wengi sana tukilinganisha na ule muda serikali imepeana. Naomba serikali iongeze muda, hata kama ina fedha, vile serikali inatafuta fedha kwa miradi nyingine, pia ionelee hii huu kama mradi wa maana sana. IEBC ikiuga yandĩkithĩtie aikia kura 4,000 ĩndĩ itanya rĩao nĩ kwandĩkithia aikia kura 54,000 kuma kaunti-inĩ ĩno ya Makueni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ aikari a wadi ya Waso kaunti-inĩ ya Samburu nĩ marũrũnganĩte magĩũkĩrĩra gĩko kĩa gavana wao Lati Ratait kũhĩtithio nĩ maseneta thutha wake gwĩkinyia cikaro-inĩ cia bunge. Aikari aya makĩenda maseneta aya Gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Aikaria oho marĩ na marũrũ maugĩte wĩra wa kũnyita andũ ti wĩra wa maseneta no nĩ rũhonge rwa borithi. Rĩu makĩũria thirikari kũhe gavana ũgitĩri mũiganu makĩria kumana na maseneta aya. Igũrũ wa ũguo maugĩte kana nĩ makenetio nĩ ũruti wa wĩra wa gavana wao. Gĩko gĩkĩ kĩraumanire thutha wa gavana Lati kũremwo gũtarĩria ũhũthĩri wa ciringi mirioni 566. Gavana ya Samburu kama yeye ndio polisi, iko polisi, iko Kenya, iko jeshi, iko kila department ya polisi. Hawa ni watu ya siasa. Hakuna mtu mmoja kutoka hawa watu ya siasa na kuja kushika mwingine. Lati lele amefanya kusikia hiyo maneno, kuitikia na kuja kutoa statement yake. Nataka hiyo maneno Asipuna asikie, asikie kwa masikio na asikie kwa mdomo. Yeye si polisi. Sisi haiwezi tusi mtu. Hao Sipuna anajua kesi. Nafanya kutoka hapa mpaka mwisho. Sisi tutasupport Lati na atamaliza tu term yake na atatoka. Na mwenye alikuwa amekutuma, hakuna mwenye ataikuwa gavana mzuri kwake. Kila gavana ataingia Samburu kama mtu ni mbaya kwake. Kama wafasi ya Lati ametufanya tusikie vibaya sana na tutamsupport sasa, washaenda chaguliwe na Sifuna kwa Nairobi. Na hata huyu Amason Kingi ana ruhusa kabisa ya kupeana amri gavana ashikwe ni kama ni polisi. Tuko na IG wa Kenya ambaye tunampenda, anafuata sheria. Tuko na rais wa Kenya ambaye tunampenda na tunampea 2 terms Ruto. Kwanza Samburu Ruto anachaguliwa na post. Na Lati anachaguliwa na post. Kwa hivyo sisi tunapinga sana vile. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UGM na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ athiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ angĩgathurwo gũtuĩka president wa gatandatũ wa bũrũri nĩ agatungatĩra mũingĩ na kũhukia ungumania. Maraga akĩaria akiuha aikia a kura kaunti-inĩ ya Kajiado ahũthĩrĩte njĩra ngũrani ya kũmatha kura kũrĩa athiĩte magũrũ agĩthikagĩrĩria makaya ma mũingĩ mũgarũ na ũrĩa ateti macuhũkaga kĩrĩndĩ kĩnene marĩ igũrũ rĩa ngari, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ. Augĩte mũbango wa ũrigiti rungu rwa SHA ndũrĩ na kĩguni kũrĩ Akenya, rĩu akĩũria mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ ta aikia a kura. Mahinda-inĩ maya IEBC ĩrutĩte mweke ũcio nĩguo magakinyanĩria mogarũrũku marĩa marenda kũhĩtũkĩra irebe. Ni kuwa na kura. Kuwa na kura, vijana wale ambao mjachukua kura, tafadhali mchukue kura ili mwaka ujao mpige kura. Na mwaka ujao hakuna mtu anabaki nyuma. Juzi hata nilicheka, watu walicheka sana. Akina mama hapa mnasikia? Ati SHA imelipa mama amepata watoto 10 kwa mwaka moja. Mnasikia? Hata kama ni mtu mchinga, hata kama ni mtoto wa miaka 3, hata kuambia hakuna mama anaweza pata watoto namna hiyo. Hiyo ni njia ile ya kuiba. Ile njia ya kuiba mali ya umma. Hiyo ndio ushenzi ule mimi nataka kusimamisha. Mnanielewa? Nitasimamisha na hao watu wanacheza nitaweka ndani. Kabisa. Mnasikia? Nitaweka ndani. Hakuna mtu atanitisha. Mimi sitishiki. Mimi naogopa Mungu peke yake. Hao watu wengine mtu hawezi kunitisha mimi. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Narok nĩ orĩtie aikari a Narok marũgame na mwaho wa Linda Mwananchi ũrĩa ũratongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, kuona ona ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga hatikĩrĩ handũ amerĩire nĩ makanyita mbaru President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Atongoria angĩ a kĩama kĩu kuma Narok marauga nĩ wega a Kenya mambe marutĩrwo wĩra ũteti wa kinya nĩ makamenya rĩrĩa magacagũra. Wanyoike wa Mbũgua mwandĩki witũ narĩ na ũhoro ũcio makĩria. Narengoyo Turume ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Narok augĩte me hamwe na atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi, akiuga matiũĩ ũhoro wa ngwatanĩro ya ODM na UDA. Chama cha ODM haiwezi wekwa mfuko. Nimekuwa na baba, kwa hivyo watu wengine wasianze ukarabati yao kusema ati alisema tuingie broad government. Alisema who told you? Kwa hivyo bado ninajua vile tulizungumza. Kwa hivyo nataka kusema chama cha ODM tutasimama na Sifuna na Orengo na Ososi na Babu Owino na hao wengine. Arori aikaria na Irigia Ngari metekere kunyita mbaru atongoria a Linda Mwananchi na kuga seneta wa Narok Ledama Olekina e thirikari-inĩ egune we mwene. Watu wa Irigia Ngari tuko masemeji, tuko mandugu na tuliweza kujichagulia seneta kwa miaka ingine. Sasa ninasema Ledama aende nyumbani kabisa. One term. Araragia hĩndĩ ya mathiko ma Peris Kasaini mwena wa Nairigia Ngari kũrĩa MCA wa Kĩgunyũkie Lemiso Kimiti na MCA wa Gũthukio Josephine Seneyo maugĩte ti wega atongoria arunao manjie ũteti rĩrĩ a Kenya marenda mambe marutĩrwo wĩra amu hĩndĩ ya ũteti nĩ ĩgũkinya na nĩo magatuithania atongoria. Mimi niko chini ya gavana wetu Ndutu ambaye amefanya mumefika hapa bila kukwama. Hiyo lami amenisaidia, sipitali amenisaidia na maji amenisaidia. Wakati itafika ya siasa, kila mtu atabeba mzigo wake. Tufanye siasa ya amani, walio vitini tuwapee nafasi wafanye kazi. 2027 kila mtu atajiamulia. Igongona-inĩ o rĩu nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arimũ arĩa mathomithagia ciana iria irĩ na mawathe bũrũri-inĩ gĩa KUSNET akiuga bũrũri ũyũ ndũratongorio na njĩra njega na oho kũhoya aciari a Narok maiyũkie gĩthomo na njĩra nene kuona mĩgũnda nĩ yanjĩtie kũnyiha Narok. Mashamba yaliisha, tupeleke watoto katika mashule. Viongozi wa makanisa, na hapa nikisema huwa mna ingia chini, leo msiingie chini. Shikeni Biblia na msimame na miguu miwili. Hii nchi inaelekea motoni. Nilisikia juzi sisi tuko Singapore. Hapa ni Singapore. Alafu nikasikia wa mwisho anasema ekamagweria ejoku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ mwena wa Nairia Ngari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Ngatho wa Nyoike wa Mbũgua. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ atĩ ona thengia ya gũkorwo mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũingĩra thothaitĩ-inĩ cia kũigithia na gũkomba nĩcio SACCO, arũgamĩrĩri matiganĩte a SACCO nĩ maratetia rũhonge rwa ũramati wa SACCO SASRA nĩ kũgathĩkĩra mawatho maritũ. Kũringana na atongoria aya, SASRA ĩtindĩkĩrĩirie SACCO kũigithia mũigana wa mbeca iria mathukagĩra aigithia ta dividends, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie andũ aingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa thothaitĩ cia ũigithia bũrũri-inĩ nĩyo SASRA nĩ rwĩrĩga kũgathĩka watho rũkĩenda SACCO kũnyihia mũigana wa mbeca iria mathukagĩra aigithia irĩ dividends. Gĩtũmi kĩnene nĩ kũgirĩrĩria SACCO ici kũgwa nĩ wagi wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra mawĩra macio, ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũrakarĩtie atongoria a SACCO ici. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo ta society iria ciĩ under SASRA iraregirĩtwo nĩ SASRA nĩ SASRA kũingĩra hinahi ĩkarehe requirements itararĩ hau mbere. Ta rĩu kũringana na biacara ĩrĩa tũrahũrĩte ta home business SACCO, ithuĩ ta board tũraproposete kũhe andũ shareholders na 17%, no maratũtindĩkire nginya maratũ approve-ĩra 13%. Normal deposit tũraproposete kũheana na 9%, maratũtindĩkire nginya twaheana na 4%. Members itũ no tũmahe dividend njega. In fact okorwo nĩ ta icio alpha shares nĩ tũronaga ona tũngĩrendia kũheana na 20% we could have made it. Ici ingĩ nacio ordinary shares nĩ tũronaga no tũheana more than 17%, no tũraugĩte 17% tũtirendaga ningĩ gwĩkĩra igũrũ mũno. Nĩ kuma na inegene rĩingĩ mũno ona mau macingo upande wa matikwendaga kũhĩtũkia nyamũ ici, no rĩrĩ chairman nĩ augire nĩ tũkũrevisit ũhoro ũcio twarĩrĩrie nĩgetha maigue ũrĩa tũrauga. James Ngari ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩmwe mwena wa Nyahururu augĩte ikinya rĩrĩ rĩtiratwarana na wendi wa aigithia ona thengia gũkorwo SACCO nyingĩ igĩthondeka baita nene. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ a SACCO ici mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Nyahururu, makiuga andũ aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani marĩa maumanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ũguo magakorwo makĩrũthĩrĩria maciaro ma mbeca iria maigithĩtie na SACCO. Tũrateithia products citũ nĩ kuma normal loan, Pata plot, nĩ tũheanaga development loan, ona nĩ tũrahe nginya arĩmi mathirĩ ma kũrĩma nginya kũgũra farm inputs. Members are complaining tondũ thĩinĩ wa AGM nĩo decision makers, na rĩu interference ya SASRA magacenjia ũrĩa tũhotete gwĩka, na twĩna kĩndũ kĩu, in fact twĩna kĩndũ kĩu, mbeca icio twĩnacio. Rĩu kĩrĩa kĩratũma tũgirio kũheana ũrĩa twagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria, ndũratũkenia, na korwo no tuona avenue ciothe iria tũkũhota kũ appeal nĩcio tũgwĩka, nĩgetha members aitũ makoya kĩrĩa kĩmagĩrĩire na magakorwo na ngoro njega, nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũ-compete na sacco iria ingĩ ona bengi. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ magathĩrĩirie itemi rĩrĩa sacco ici inyitaga kũnyitĩrĩra onjoria na aigithia anini, kuona nĩ iheanaga ngombo cia raithi gũtarĩ na iremithia nyingĩ cia kũmahingĩrĩria kũgunĩka. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa Kenya gũkinyĩra ikĩro cia kĩmabũrũri, ũbarũthi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩire na gĩkundi gĩa Farm Innov, bengi ya Equity na ikundi ingĩ nĩ makoretwo magĩtabania tabarĩra cia mathomo kũrĩ onjoria na maciaro kũrĩ arĩmi. Hamwe na tabarĩra ici nĩ gũtwara arĩmi na onjoria bũrũri-inĩ wa Faranja gũthoma ciĩgiĩ ũrĩmi na ũtaaramu wa kĩrĩu na oho ũkũria wa iganda cia magetha mao. Wangarĩ Maria wa Mũigana nĩ aratũithĩranĩria ĩno. Kwa ihinda rĩa thikũ 14, ikundi 14 cia ũrĩmi kuma gũkũ bũrũri-inĩ cirarĩ icera-inĩ bũrũri wa Faranja gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi, icera rĩrĩa rĩrabangĩtwo nĩ kambuni citiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na ũbarothi wa Faranja. Tulikuwa tumeweza kuweza kuona kampuni ambazo ziko zimeenda ahead of us in terms of biashara, na tukaweza kupata uongozo ambao tunaweza fuata ndo tukuze biashara zetu. The main objective of this project is to strengthen food security and food sovereignty in Kenya. Peter Maina, mwanake wa mĩaka 26 kuma Muiga Nyĩrĩ, nĩ ũmwe ũrarĩ icera-inĩ Faranja. Gũthiĩ Faranja gwatũteithirie na kũgĩa na ũgĩ wa kũhota kũ process indo ciĩna gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kenyua ũrĩa ũkoragwo biacara-inĩ ya ũthĩi wa mũtu kaunti-inĩ ya Meru akiuga mamwe na marĩa arathomire nĩ njĩra ingĩ cia kũmithia mbembe kĩhinyio. So tuliona technique mpya inaitwa ozone, yenye inasafisha mahindi, na pia tuliona technique ya kutumia dryers ku dry mahindi. I was discussing with one of the businesses and they were telling me their loans per annum are around, they get 3%. With 3%, if I could be able to take debt and I pay back only 3%, the scale I would be at would be almost immeasurable. Ũngĩhota gũkorwo arĩmi nĩ marateithio na njĩra ĩrĩa mangĩ reduce the cost of production, wakorwo nĩ indo iria implements kana equipment iria irabatara kũingĩrĩra ũhoro wa mechanization, ikorwo nĩ ihetwo subsidy nĩgetha arĩmi makorwo atĩ kĩrĩa gĩothe mara produce na njĩra ĩtarĩ na ngarama nene mũno. Oho gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ akĩũria ayuthi matikaigue guoya gwĩkũria biacara-inĩ ciegemaine na ũrĩmi. Nĩ tondũ ona kambuni iria ciothe mũthenya wa ũmũthĩ ciarĩkia kũ present, nĩ ũkũigua mawĩra marĩa maingĩ makiriĩtĩtwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrandi ĩrĩa mareka. Ĩmwe nĩ ya ũrĩithi wa ngũrwe, ũrĩithi wa ngũkũ, ũrĩithi wa ng'ombe, ũrĩmi wa vegetables. Oho tabarĩra-inĩ ĩno arĩmi nĩ mathomete ciĩgiĩ ũrĩmi na wonjoria ũramenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ona gũtuĩka thabarĩ ĩno yarĩ ya ciumia 2 tu, kĩrĩa macokire nakĩo na mũciĩ, arĩmi aya maugĩte nĩ ũgĩ mũrikĩru ũrĩa metĩkĩtie nĩ ũgũkorwo ũkĩmahotithia ona gũtwarithia na mbere biacara ona ũrĩmi wao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia ũbarothi wa Faranja, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho Wangari Maria wa Mũigana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũkui wa nduthi o ta mawĩra marĩa mangĩ ũkoragwo ũgomeirwo nĩ mathĩna kĩhĩri na ũbataraga ũtaaramu wa mwanya nĩguo kũiguithania na mũthii nĩguo kũmba mũthingi mwega. Ona kũrĩ ũguo, kaingĩ kĩo kĩa jeshi ya nduthi nĩ kĩrangĩrĩirio thĩ nĩ arĩa maratungatĩra, arĩa manatũma amwe mate mwĩhoko kumana na ũrĩmi na irumi njino, kũnyũrũrio na nginyagia kwagĩrwo kĩene kwa rũhonge rũrũ nĩ andũ aingĩ. Tabairara-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratũtarĩria ciĩgiĩ athii arĩa matuĩkaga mũigua rĩrĩa marakuo nĩ nduthi na rĩmwe kũrikia kana kũrikia atwarithia thĩna-inĩ wa meciria. Nduthi manjagĩrĩria na rwĩmbo no ndĩretha no ndĩraũra kĩrĩyũ ciathira kara kĩndũ kĩũru no mũrimũ ndũire ona mwĩhoko na makahinga na mahoya nĩ ũndũ wa gũtũrehera nginya ũthii wa na mbere barabara ciagĩre na nĩgetha mĩtino yage na business ikorwo irĩ njega na nĩ tũinĩra Jesu kũhana gwĩtĩkia. Thingi wao nĩ nyene tũnua na magũrũ mao nĩ nyene matiũĩ ũndũ ũngĩ tiga nyene. Ndĩrarĩrĩria ciĩgiĩ jeshi ya nduthi ya 2MK Kĩganjo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rũgano rwa cama rũrũ wa nduthi rũthaĩtwo na tama mũirũ arĩ kĩonereria gĩa kĩeha kĩrĩa gĩkoretwo gĩkirĩte nduthi-inĩ na ona wona marĩ na ũcamba magĩtuĩkania mũhatĩkano-inĩ mathabu ma gũtungatĩra athii ũrĩa moka nĩ gĩthĩna kĩnene. Mũthenya ũmwe ndĩrakua mũndũ harĩa athiaga mũthaiga athiaga kũndũ gwĩtwo Athena akinya harĩa kĩmũtĩ-inĩ rĩ haroka mwanake haroka best yake boyfriend kũingĩra gũikarĩra nduthi yake yanjia atĩ ndamũhe namba andũmĩre mbeca ndamwĩra kĩra na pochi gũthoma rĩtwa tu aikarĩra nduthi na arathi rĩu maũndũ ta macio nĩtũgeragĩra challenges ta icio. Mũrimũ wa meciria ũhanĩte ta mwaki wa rũnyanjara ũrĩa ũtambaga na mĩtũkĩ ũhatĩkĩte aingĩ na makĩria rĩu arũme na rũhonge-inĩ rwa nduthi ũhungurĩtio nĩ haranio cia athii na atwarithia a nduthi mbara cia kĩmũciĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa matũmĩte jeshi ya nduthi ĩthikĩre na amwe ao magaikara tũthũnũ-inĩ na mathĩna mao. Tũkona tiga rĩu kĩama kĩo kĩene tũrĩ na andũ angĩ atano makorwo magĩikarĩra maũndũ macio niĩ ndĩcĩa atĩ mũndũ angĩkorwo na thĩna nginya mũciĩ gwake nĩ tũhotaga gũthiĩ tũgaikara thĩ tũkamwarĩria. Kũrĩ ũngĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ njohi nĩ tũhotaga kũmarĩria na tũkamũkona nĩ macoka raini na ũkona mũndũ nĩ ahota gũtuĩka mũndũ wa gwĩteithia. Ona gũtuĩka nĩ monekaga marĩ na ũcamba makĩruta wĩra wao o mũthenya, ũcamba ũyũ rĩmwe nĩ ũtuagwo kĩeha na guoya nĩ athii na riũa rĩtanainama marigĩrĩria mũndũ ahũndũkaga gwake arĩ nduthi-inĩ atitikĩte mũrigo wa meciria. Nĩ tũcemanagia na challenges no ũkue customer mũtware ta Makongo kũrĩa main stage mwakinya mũkũrĩhanĩtie 100 agakwĩra egũkũhe 50 no nĩ ũndũ wa kuona kĩũndũ gĩkĩ kĩa nduthi mwambicana na mũndũ nĩ tũkuithagio mũrigo ũguo ithuĩ tuoyaga jukumu ya ũkaiganĩra ũgacoka kĩama-inĩ ũgoka ũkera chairman na chairman agatuĩka wa gũbuatĩrĩra ũhoro ũcio agagwĩtĩria nginya mbeca ũgatuĩka wa gũciona. Maita maya angĩ nĩ ũkuaga mũrebi wamũkinyia agakwĩra nĩ ũramũborire no we ona ndanakũrĩha no mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ũbindagwo gwetha chairman ũgetha supervisor ũkahota gũthiĩ na ũgatuĩka wa kũmũikaria thĩ na kũmwerethera na agatuĩka wa kũrĩha. O kuma kũnyamario kũhenio njino na gwĩcukĩrwo nĩ mamwe ma marĩa mageragia kũrũa namo. Harĩ aingĩ ao matierewaga monaga ta tũkoragwo tũrĩ andũ oru no twendaga kũmonia ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ega wĩra-inĩ ũyũ. Niĩ nĩ njamanĩtie na andũ ũramũkua rĩngĩ aimĩte nĩũĩ gũkũ no gũkoragwo na njohi yendagĩrio area ici wamũkua ũkamũtwara agakwĩra nĩ egũkũrĩhĩte akarega gũkũrĩha nona hatirĩ ũndũ ũngĩka tondũ mũndũ ũcio nĩ nginya nĩ aingĩra nyũmba rĩu ũgũcoka ũrakarĩte. Barabara tunajionea hatuna rodi sasa, kuna rodi umesimama ungekuwa kumenyesha ungekuwa umesimama hapo, unaona street light bara ziko haziwaki, unaona Tukisema ni kuingia ingia huku ndani pia saa hizi pande bado, tukisema ni kuingia huku ndani hakuna security. Security iko chini sana. Gatagatĩ-inĩ ka njĩra iria jeshi ya nduthi ĩhũthagĩra gwĩcokanĩrĩria Nĩ hamwe na kwĩyũmba ta ikundi makagĩa na mweke wa gũteretanga merĩ matatũ megiĩ gwĩkũria, na ta gĩkundi gĩkĩ gĩa 2MK Kĩganjo nĩ maigithĩtie na makagũra ngari hamwe na tuktuk 5 kũgerera ngumbato iria macokanagĩrĩria na kũnyitĩrĩra arĩa ahatĩrĩrie nĩ mũtũrĩre na makĩria arĩa mathinĩkanĩte nĩ mathĩna ma meciria. 2MK Sacco yumĩte kũraihu mũno tondũ twambĩrĩirie na bikes rĩrĩa gwakuagwo na bikes kuma kona wanu gũka Mũthaiga, tũrathiĩ nduthi. Rĩu nĩ tumĩte nduthi kũringana na ũrĩa twathiĩ tũgĩcĩbaga na members, tũrĩ almost members 70 members. O mũthenya tũthĩbaga ciringi 50, o hwainĩ no mũhaka mũndũ aige ciringi 50, na nĩcio itũkinyithĩtie haha tũrĩ. Ona kũrĩ ona ndume ĩno wĩra-inĩ ũyũ, kũrĩ ona ihehenji cia ngoro iria cimacokagia muoyo na nĩ itambũrĩtwo. Nimesalimia Susan Akinyi akiwa Siaya, by now ako Kisumu. Alienda kusalimia mama yake. Nĩ kũgeithia family yakwa, geithie mũtumia etagwo Elizabeth Watĩrĩ, nĩ housewife, arĩ o nyũmba, ngwĩciria nĩ aranyona, na ngeithie kĩmwana gĩakwa gĩthomagĩra Harikadia na kau kanini nĩ hĩndĩ kena mwaka na nuthu. Mũtumia etagwo Margaret Wanjiru. We mũtumia nĩ ciothe, ciothe permanent, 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 all type. Thengia ya mĩtangĩko mĩingĩ na ya o mũthenya ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ atwarithia a nduthi ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Jeshi ĩno ya nduthi yugĩte ĩtungumanagia o mũthenya o mũthenya, ĩigĩte mwĩhoko wao kũrĩ ngari ĩno ya magũrũ merĩ ĩrĩa nĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Mũthaiga, Kĩganjo, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Jumamothi nĩ tarĩki inya wena mwaka ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ũhoro wa Easter rĩ, nĩkĩ gĩkĩ Jesu atũreheire? Message itũ ĩretwo twareheirwo kĩ nĩ Mwathani, nĩkĩ gĩkĩ okire nakĩo? Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwake arĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki inya wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Hello, hello, my friend. Eyo good. It's goodie. Rĩu 0704 000 111. Gũkũ nĩ Fahari Homes Kenya, hũra ũtwarwo broti-inĩ Kĩthioko, ndagĩka 5 kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ gũkũrĩte gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed. Ũka Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Kamakis, third floor room T7. Rĩu tũkiuge atĩa? Hanyũka tondũ chelewa chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes nĩtakonyo. Na gũkũrĩkia kũigua mũrũri ũcio ũranjĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni o rĩngĩ ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora njorua cia mathako ũrĩa ciragĩka kũrĩa iharo-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF mũthenya wa ira Nĩ kĩraigĩire kana kĩragĩire na gĩikaro na anyiti itemi a mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ. Gĩikaro kĩrĩa kĩrarehire hamwe arũgamĩrĩri a irabu iria anyiti itemi a rigi-inĩ nene ya KPL. Itanya inene rĩa gĩikaro gĩkĩ kĩrarĩ kwarĩrĩria ũrĩa kĩama gĩkĩ ngwatanĩro-inĩ na anyiti itemi aya mangĩnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia mũthako wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩikaro gĩkĩ no kĩrarĩrĩirie maũndũ marĩa mabataire kũrutithio wĩra nĩguo kũgacĩrithia rigi ya KPL na ĩtuĩke ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka iria njega gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mũcemanio ũyũ ũkĩhanĩka ciumia igĩrĩ thutha wa KFF gũtabania gĩikaro kĩngĩ na anyiti itemi na ũtongoria wa irabu cia rigi ya airĩtu. We are not there yet. We must go to pay them well. You will not attract. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gũikĩria kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ nĩguo kũheana mweke kũrĩ timu cia mabũrũri gũthaka ngucanio cia kĩmabũrũri, rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL nĩ ĩracokereria ũmũthĩ kũrĩa ĩbangĩtwo ngucanio igĩrĩ cia raundi ya 26. Ateteri a gĩkombe gĩkĩ Kenya Police arĩa mainũkirie kĩmera gĩthiru nĩ mekũnyita ũgeni njorua cia gĩkombe gĩkĩ na hau kabere Tusker FC harĩ ngucanio iria igũthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Thutha wa ngucanio raundi 25 irathakĩtwo gũkinyagia rĩu, Kenya Police marũgamĩire namba 5 na pointi 40, gũkũ Tusker makĩhanda namba 8 na pointi 37. Ngucanio ĩngĩ ya kerĩ ĩgũcemanithia kĩrabu gĩa Sofapaka kĩrĩa kĩrĩgĩte Bandari. Sofapaka ĩgĩtanya kwandĩkithia ũhotani nĩguo yambĩke thabarĩ ya gwĩkũa ũgwati-inĩ wa gũkũĩrwo ngathĩ. Against Kenya Police, because it's a good team with good dynamics and good positional ranking, and we have to improve on these some details and continue to maintain the philosophy. Yeah, I'm expecting a new victory to create a new good dynamics. Ngatho cia mwanya mwĩroreri we wakorwo ũgĩtwana na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 7 nginya rĩu ciĩhandĩte thaa 8. Ngona ndũmĩrĩri cikĩrĩ nyingĩ makĩria, no reke tũrũgamĩrĩrwo nĩ mũnyĩrĩ wa waya Dr. Gaithuru, Rachel John na Dr. Pesh na Karendi ka nyina wa Mĩnja. Inyuothe ndona mũkĩendithĩria andũ thigũkũ njega ya Easter, na nikuwa mboci ndĩmwendithĩrie kĩambĩrĩria kĩega kĩa thigũkũ ya Easter na mũkĩgĩe na mĩaraho mĩega.